Murori wa Karabiceni na mahiga matatu thengiu muno gwikara mitambo-ini ni ndacokia gatho tondu uri o hau na nie ndi o haha na gucokeria Ngai gatho no hau atukinyitie riu we ndiagiuka oria twaritie hindi wengi ngikwira ni nguka riu ni ni uyu ndakurehera mugeni ucio nake twi nake haha ni agukugeithia akwire kiria okire gwika nake mugeni uyu ndi nake umuthi ni muini uyu twi nake umuthi etagwo Kichwa Ndogo riu ni ritwa riake ria gubatithio ni nyina no ne gutira kana ni nyina kana no wake mubatirie ritwa riu akiagwitwo Kichwa Karai kana kuna andu metagwo Kichwa Kubwa kuna andu metagwo Tumbo Karai kuringana uria ndaigana kuna andu metagwo Mugungumu kuringana kana kuguru gwake ni kumu undu kungi aturangu tondu andu makorwo no tiganu mwanya kuna andu angi metagwo Mapua Bairo tondu ni uria akirigana Bairo ona akinyua cai no ambire ari nyite na pegire tigatoboke cai ni andu ni mwanya riu twatunda Kichwa Ndogo geithia mwiroreri niguo tukiarigire ugeithie mwiroreri umwire uria ugitagwo na niki ugirire thengio muno njitagwo Kichwa Ndogo na ndi muini ira mwiroreri riu kwanja no muraria nake niguo ndi muini wa Gikuyu na ndetirwo Kichwa Ndogo tondu kamuto wakwa ndekirite Godfather handu twathiite kuina na kuruga riu magu akinjira atiriri ubati gwikira ngobia gaka nigetha ukirute gabica ka muini uthi gwikira ngobia ri ngobia ikigwa tondu wakiritwo kiria ki God Papa kiria kinene hakiandene thiu no riu no kana wendaga andu mahingicani mauge we ni wende methiu